Mũcemanio-inĩ ũrĩa ũrehete hamwe amemba kĩama kĩa ODM matongoretio ni Raila Odinga ũrĩa wonekete gũcokeria amemba amwe kĩama gĩkĩ arĩa makoretwo makĩhunjia mũhuhu atĩ kĩama kĩu gĩtikanakorwo kĩhĩtahĩtanĩro-inĩ gĩa gĩturwa kĩa president gĩthurano-inĩ gĩũkĩte. And we've signed and agreed that we'll work together up to 2027. We have not passed any resolution as a party to say how we're going to go into the election of 2027. So wherever you are, don't commit the party to some things which have not been discussed. Let those things be discussed first. We are ODM. Who's told you that ODM will not have a candidate in 2027? Who has told you? Odinga augite maria akoretwo agitua kiuteti mamwe mamo ni hindi muingi urona matunda akirwo makeni ndegutiga gwika uria kwagirire niguo aganwo kana agie na ngumo. I have been there. I've been cheered and I've been booed. I was once set up against the people when I set about clearing the ground for the Thika superhighway and the bypasses around Nairobi. Today, everyone claims credit for Thika superhighway and the bypasses. Ni okerire aria makoretwo makiruta thirikari mahitia o hindi yanirira mubango wayo ukinyaniriria-ini wa tabarira itiganite akiuga macio ni makinya ma gucokia bururi na thutha amuta riu kiharo kia JKIA ni gwakwo kingirakwo ni kambuni ya Adani. Now, a similar arrangement is happening in Kigali. So the Qataris are building Kigali International Airport in the same terms like Adani wanted to do here. So Kigali is going to be the hub in this region, not Nairobi, because of noise being made by other parties which were also interested in doing what Adani was supposed to do and paying people down under the table to make noise every day in the newspapers. Shame on them. Raila aritie riri kiama giki kirakũngũĩra miaka 20 kuma riria kĩombirwo arĩ kĩmwe gĩa ciama iria cikoretwo thirikari-inĩ hakuhĩ ciothe. Kũringana na Odinga, ta mũthuri ũikarĩire njong'wa nĩonete kũraya na ndarĩ na nganja atĩ thirikari ya Kenya Kwanza ĩna mibango miega kũrĩ a Kenya na yothe nĩ ya kũmaguna. Ngiribotera Inooro TV kuma mũciĩ mũnene wa Nairobi, njĩtagwo Jenga wa Wambui.